mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa uri kuria guothe urai dorera ona urathikiriria Kenya ona nja ya Kenya. Goku ni kwa Remnant TV na ni jitagwo Evangelist Rachael. Muthenya wa umuthi ndenda twicirie horo wa kigo kia Ngai kithini wa kiambiriria 12 muhari wemwe nginya muhari wa 3. Kio kia Ngai kiugaga atiriri na riri Jehova akira Ibrahimu atiriri ukira uthame bururi uyu ukira uthame bururi uyu utuire ume kuri andu anyu ukiume nyumba ya thoguo uthie ukinya bururi uria ngakuonia nani ni ngatuma uthereme ona theini waku ruriri runene na ni ngakurathima na haria harangenio muthini atiriri amwirire to kumurathima ende ni akamutua munene githungu kiugaga and I will make you great. Mahinda mage na mage tukaraga tukoragwo miturine witu ukaga kumenya ati theini waku ni kuri mbegu ya greatness na dada muthenya umuthi tuci uhoro wa greatness kana riri niki giatumire ngai akumbe uria akumbite na nginya thaa ici akuigite na theini waku ni wiguaga kwi undu na we citherukaga no ndure wa understand ni ndu icio nicio itumire dada twanirie muthenya wa umuthi tondu mbegu ya greatness dada gukwira gutire mundu utari theini wake mbegu ya gutuika great na wago koro greatness yaku tita yakwa ni tondu o mundu obetwo na muhianire wa Ngai na iheyo citiganite kure ndu makoragwo me great ni tondu wa gukorwo me na githomo kingi angi magakorwo me great ni tondu wakorwo ni ahunjia angi ni tondu wa mawira maria marutaga na moko twanona nginya andu manyitaga kindu kinini tu mundu agage shape wega na gikaima kindu gikendeka ona giga trend muno uguo mbego ya greatness ni koragwo iri thiini wa kila mundu mumbe ni mwathani no ma ni atiriri thina ti kumenya ati wina greatness thiini waku kiuria ni atiriri ni umenyaga ni atia unge identify kana ungikura na atia kwina mbego ya gukorwo wi great kana greatness theini waku mahinda na maingi atukoragwo tugitura not unless kugie na kaundu karagu provoke kiundu wekira kuhihinya taru hindi iria twari na like 3 years away murimu wa corona andu aingi ni mamenyire theini wa kwi greatness ya mabiacara kwi greatness ya gwika maundu kwi greatness ya gukorwo me ma content creators na andu makiyumiria na magituika andu maratherema muno no ni undu wa uria twari comfortable na maisha ri tutingia notice re kwina undu ngi theini gwitu and so mbegu ya greatness not unless unoge undu wa mbere undu wa keri utuike uncomfortable na situation undu wa gatatu utuike distressed undu wa kana ukinya handu wa kuga cigana ni ciigana are we together na hindi iria wakinya handu wa kuga ni cigana ni ciigana ukagira ukanjiriria kiundu from nowhere ya kiundu gigatherema ukambia kwiyoragia haya ina ndiroi thiini wakwa ni kurari na undu uyu ina ndireciragia thiini wakwa ni gukoragwo na undu ucio uguo thiini waku greatness iria ikuo ni go provoke e provokago Ibrahimu akiuma bururi wa ithe ko kunyumucie wa ithe agithie kuroya bururi uria Ngai aramwira ni nie ngakuonia aumaga kindu ni jitaga unknown I mean known to unknown diraima haria joe na dathi haria itowe ugo dira understand dathi gukora ki no mane ati ni detekira kuma na ni datweka provoked ni mugabo wa mwathani atethie na ni akandua great uririkane derirwo gugutwira great kwa fafa wanyu erirwo wona wauma wathi bururi ura ndirakuonia ri ko ne ko ga gutwira great na ne garathi marocio arorwaku na waria makurathi magade marathime no rio kurumaga demonume nda tuciri atiriri niki giki witaga greatness theini waku niki giki uturaga ukiririirie utendaga gitumuke niki giki uiguaga wina kiona ni wendaga gwatuika ni utungata ni uini niki ni uhujia ni biashara ni innovation are we together ni maundu megie kuruga ni maundu megie maundu maku ma moko niki giki uthikagiriria ukaigua theini waku this is what exactly ni ende nakio na giki nikio ndirenda twaririe muthenya wa umuthi greatness ino yaku not unless to me provoke na kukwira ati ume kuria wiigwiriire tha ume kuria wi comfortable ume kuria uhoreire wega
Uthie hau kavere, are we together? Uthie hau kavere mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa. Na nigetha utuike kiria Ngai endaga ugatuika. Mwathani arogocwo. Greatness diokaga hindiria mundu ahurukite wega. Greatness yokaga hindiria mundu akinya handu akauga acha mwathani. Undu uyu ningeranitie naguo ihinda inene. Kana wiro uyu ndokete kuma January nginya December. Rune miaka 10. Na thiini wakwa nijiguaga Ngai ati gwika undu ingianjiriria na nanga one do satisfied he did abiria gweciria. That is the seed of your greatness. Eyo neyo bego yaku ya gutherema. Ni andu igana mabagiriria gathiacara kanini muno. Ni andu igana mabagiriria ginya kaundu kanini muno. No kind up kuona mundu ucio ni atuika a very successful business person. Ni tondu wake theini wake bego yo ya greatness. Ni agire na kiundu kia kumikoroga akiumiroro uguo na reke ngikwire bego ya greatness giabagiriria na odo munene yabagiriria kaundu kanini muno gabego kanini muno gathi gatheremete gatheremete Ibrahim hedere etikirie kuma na githie na rathie kundu atoi na hindiria ciraniro cia Ngai ciakinyaniire uhoro wa mane ati mundu uyu ni arathimirwo na Ngai akimutua munene na makiria kimutua ithe wa nduriri niki giki githini waku uraigua ati haha mwathani ni ho njuguaga haha ni ho there magira Ngai haha mwathani ona ndaheciria ona ndi toro na ngomete giki niki njugua mwathani niki onyendaga ugatuika na ndagika ici kana ihinda rinde ndagukwira atiriri bego ya greatness winayo ni ihinda riakuwite mucemanio wiuria atiriri gatuika igatuika activated atia kana ni undu uriku ngeka nigetha undu uyu unyume tareke twicirie uhoro wa mundu uyu gwitwa Ibrahim hindiria aumire gwa ithe na githie thikiriria ngwire ahigo ciranirwa kirwa atiriri andu aria makurathimaga ni ngamarathima no thome mandiko wega no uria ugakuruma ni ngamu ti aria magakuruma uguo thikiriria hindire woya ikinya ria witikio wetikira ku attack kiwendaga gutuika number 1 Ngai ni atumaga andu metagwo aria magakurathima na haha ni andu aria matumagwo ni mwathani makunyitirire nginya ugakinyanira kikirenda gutuika kana giki Ngai enda gugatuika no mani atiriri gutikiagaga mwana ucio ngi uri okurumaga no gukena ni atiriri ti aingi Madeko marauga mundu uri okurumaga uguo ni umwe ndukagerie gwitigira ona hanini ona kana oro ni hinya wiyurie tondu ni ndaumagara ri na ni ndambiriria undu ndirambiriria ri nguruta support ko kwinao aya Ibrahim moro ni Ngai aria magakurathima ni ngamarathima na no the other hand kwena uyu wa gukuruma uyu wa guku discourage uyu wa gukwira ndungihota uyu wa gukwira ehe no ikinya ni tariega acha ni umwe no aria memwe na waku umenye ni oingi uguo mahinda maya turatura mundu wa Ngai reke ngwire ni ihinda ya kuita mucemanio greatness yaku niriku Ibrahim akirwo ruciaro rwaku rugatherema na rugakorwo wi ruingi nginya gukira njata can you imagine ni tondu wakiwa gwathika aime bururi wa ithe athie kuria Ngai aramwira na tikundu oi tikundu ena edia nakuo tikundu acerete tikundu agugite agekite aguguite kwa mavuine acha ni kundu araheo ciranero cia Ngai iria shishia ena amina ugo bego ya greatness da kwira no nginya etirigwo ne provoko na yotuke uncomfortable na uge shigana ne shigana na digotorera undu uyu tareke turore andu maigana na thini wa bibilia aria makinyirire iroto ciao kana aria makinyire handu na makiigwa thini wao ki undu giki gi thini wako no nginya kingitumuka mundu mwe thini wa madiko ugwitwo hana tumwe muno thini wa ifuku ria Samuel wa mbere mutumio uyu hindire aikarite ihinda inene atari mwana ri mundu gwitwo Penaina uria wari muirwe amu provokaga o muthenya niguo mandiko maigaga no hana gikinya handu akimenya acha ni kuri undu ingika na nigetha onani onani kuri undu ingika undu uyu ukoragwo thini wakwa ati Samuel ka ningagia mwana ri ukinyanire mutumio kio kia gikiuga gatiriri muthuri we ri arehaga kwa Penina akamahe nyama na ciana ciake no kwa hana ri arehaga maita meri no reke ngigikwire
Hana dafataragio ne nyama. Ha, gai witu arogosho. Hana tinyama shi ya mofataragia. Hana ni amenyaga ruoruake ruare akinye kogea mwana. Kire ya kiare dhini wake getiare tamaya nyama. Kire ya kiare dhini wake kiare rere. Ganyita mwana wako wale oguo. Onani ye jituwa nina wa mwana. Na madeko maiga mutumioyo ato uraga alinagina gai. Ginyaka miste kwa kora yu. Emudo yu koro kagira difei okiroko. Ni todo wake, nereiwa dhini wake kwena odo ufatie gotu moka. Nare odo getu moka. Not unless we mwenyewe atagetia bidi. Teda kugatereri. Udoshio ureda kana oraigwa dhini waku neguo oga kinyanera na neguo oga koro waleweri. Etekera gotia bidi. Kana ne mohoere. Kana nego sharia resources kuri ogo sharia. Kana nego sharia ushauri. Iye mataro. Kana nego sharia duwarea mage konyita uoko. Okinyanere keuedaga. Todo kuwaria ma keuweigu waga dhini waku. Keunekio wobe tuo oga atweka. And that is your seed of greatness. We mohujia orajirole da haun. Na mutu gateri orajirole da haun. Tekira kutia bidin. Osharia revelations. Hoya gai ako hiyo wurio. Hoya gai ako teithie. Uthi. You get my point. Mohoera waku shedzie, muhujeria waku ogerereke. Thini waku greatness. Gutiro do tagaja. Noika gushereria doigi. Hana orushini orushini agokira. Agadhie kuhoyaga. Akauma mudhuru wake. Dhudha. Magadhie kuruta igogona. You can imagine. Yodo wake. Todo thini wamu tumioni ara igwa. Nidia shiare tode data. Asha. Mutorere kana muhiriga no ukorwo kiona hidare thata no nie ndathikiriria ngai wako uri atuwaine nake ri nie ndetana ni drive withika theni wako gutire mbegu ya guthata theni wako kwe mbegu ya gwitwo nyina wa mwana na to mwana ni mwana wina greatness ugo dada huko meria tirere mahinda maya turatura ndukagerie gwithikira hau uge ati ni ndafutirwo wira ri ndi ndwa guthie ona ndiri ndu ingika ona ndiri ndu nguhota gweka there is seed of great greatness in you. Okira thaishi. Okira hawole. Tika kwezikira. Arahoka. Thikiriria thamiri yaku. Thikiriria oraro wanga yarakwira. No no koro okwambiriria atia. I call it start anyhowly. Oye ikinyatu ria wetekio. Oye ikinyatu ria wetekio. Nawe ni ugutuika mudu wa gusucceed. Nigwada gukumiriria na ngwire. Bego ya greatness ethe ini waku na dugetekere bego yo ekwe. Bego ya greatness ethe ini wakwa na dikureke kwe. Eke to nyita nerere, eke to hoya nere, eke to ikira nehinya na neyeda doa gai. Matikana kinya hadu, merire getumia gotuma makoro marigo kuthi. Netodo wake, niodo wako waka ku understand at inside them there is seed of greatness. No menya terere, mudu wo the mushiare na we muwe o thaishi. Theini wake ena bego ya greatness. Orea eko manifestire. Newe okuruta wira. Okere. Wete musha manio. Uge shigana ne shigana. Diko igwe radharege. Diko bremu adoito. Diko bremu ashiari yakwa. Diko bremu my workmate. Leu nenie data. Musha manio. Atene gweda bego no ya greatness itweke activated. Gesho kereria. Nego shokereria na maige. Megi greatness. Tugadhi hado ikara mutaboini wa Remnant Media.